Ũngĩ mũnene twarathimĩrwo nĩ nyene. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwakũra na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ tũgũthikĩrĩria mohoro marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti, ngathĩti nene ithatũ iria cikoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngathĩti ya mbere nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation o hamwe na ngathĩti ya People's Daily. Ũguo tũgũkorwo tũgĩthomerwo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ya tũthikĩrĩirie mũthuri ti Gatonyo Mbũgua Men, reke twambe tũrore ngathĩti ĩ haha ũguo ya Taifa Leo, twambe tũigue nĩ rũgano rũrĩkũ yandĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩroria kĩũria ĩkauga atĩrĩrĩ, je, Sifuna amegonga mwamba? Ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ msajili wa vyama vya kisiasa John Cox Linalokou amefichua kuwa vyama viwili vinavyobeba maneno muhimu yanayotumiwa na vuguvugu la Linda Mwananchi Movement tayari vimo katika mchakato wa usajili wa vyama vya kisiasa. Msajili huyu pia alithibitisha kuwa ombi la kufadhili jina la Mwananchi Party iliwasilishwa na Plus Onyango mwezi Julai mwaka wa 2026 na bado linaendelea kufanyiwa tathmini. Rũgano rũrũ rũgathiĩ na mbere thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene Sifuna atekĩte nĩ kwamba kũrĩjĩstithia kĩama mbere ya kũingĩra thĩinĩ wa siasa. Ũguo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere, koguo twahota kwaga kuona Sifuna agĩkorwo na kĩama gĩake ona gũgĩtuĩka no agĩcagũre rĩtwa rĩngĩ. Nakuo mwena ũngĩ kũrĩa iharo-inĩ thĩinĩ wa mũico wa video ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria, koguo ndũgagĩthiĩ ndũgagĩthiore mĩtambo. Karibu sana. Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa kanana. Ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, kiugo no kĩmwe, misplaced. Na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa kĩrugũrio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Borithi nĩ megũgĩkorwo makĩrugũrĩrio uniform njerũ. Rĩ nĩ igongona rĩgũgĩkorwo rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto, hĩndĩ ĩrĩa kurutu ta 3000 megũgĩkorwo makĩrĩkia mathomo ma kĩborithi kũrĩa mwena wa Kĩganjo, Nyĩrĩ. Uniform ĩno njerũ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩona, no Akenya aingĩ nĩ mareyaria na makoiga uniform tiguo ũndũ ũrĩa wa bata, tiguo ũndũ ũrĩa mũhiũ. Akenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa matarathiĩ wega rũhonge-inĩ rwa borithi. Gũkũ nĩ kũndũ andũ makoretwo makĩanangwo na kũnyamario nĩ borithi. Nĩ kũndũ andũ makoretwo makĩhehenjwo. Borithi nĩ makoretwo makĩrwo nĩ marahũthĩra hinya ũtagĩrĩire. Ona gũkũ nĩ kũndũ tuonete andũ makĩnyitwo magacoka gũtuĩka nĩ moragĩrwo thero-inĩ cia borithi. Akenya nĩ makoretwo makĩagagio nĩ macangiri maya metagwo magoons, andũ makahũrwo nginya me mathiko-inĩ, makahũrwo nginya me kanitha-inĩ magĩthiĩ gũthaitha Ngai wao. Koguo Akenya maroiga horo wa uniform tiguo ũrarĩ wa bata, ũcio tiguo bata mũhiũ, tũrendaga maũndũ mangĩ megiĩ rũhonge rwa borithi makorwo makĩrũmbũiyo. No handũ ha maũndũ macio gũkorwo makĩrũmbũiyo, tũrerwo ũhoro wa uniform njerũ. Na hihi uniform ĩno njerũ ĩrateng'eranio nayo, tondũ ĩno nĩ kandarathi ndungu. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ĩno nĩ kandarathi ya makĩria ma ciringi 2.5 bilioni, no korwo nĩkĩo maũndũ macio marateng'erio, marĩa ma bata makoneka nĩ ta gũikio maikĩtio na kũu. Nĩ ngũka nĩngũgũtaria ndeto ĩyo yothe. Ngathĩti ya Daily Nation, divided in defections. Na ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ciama cia mũng'ethanĩro nĩ ikoretwo na kaũndũ ga wĩhithanĩro. Ona ciama icio imwe nĩ ikoretwo ikĩigua kaĩ hihi maũndũ matarathiĩ wega nĩkĩ. Thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ kũkoretwo na ateti amwe ona members amwe magĩkĩrania mĩahũ, ũkaigua mũndũ kĩama gĩake gĩtũire mũng'ethanĩro na kĩama kĩrĩa kĩngĩ arathamĩra kĩrĩ o thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, agakĩrania, akoima kĩama gĩkĩ agathiĩ kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ kũrĩ ciama iria iraigua ihinyĩrĩirio, tondũ cio itirathio nĩ andũ, no gũthamwo irathamwo. Koguo ciama ici atongoria acio nĩo maroka makoiga, ĩhĩ, tũtiraheo gĩtĩo, maũndũ maitũ ti mega, nĩ tũrahinyĩrĩrio. Nao arĩa nao maramũkĩra andũ, ciama ici nene tondũ nĩcio iramũkĩra andũ, makamera, mũrenda twĩke atĩa? Andũ moka kĩama gitũ tũmaingate atĩ nĩgetha maikare kĩama-inĩ kĩanyu? Koguo kaũndũ gaka nĩ karonania kaũndũ ga thigithigi nyinyi thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma defections, na ndeto ĩyo nayo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩraiga why battle for Ruto's running mate is a high stakes affair. Ngathĩti ĩno ĩraiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa President William Ruto gũthura running mate wake gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, nĩ kĩndũ kĩrikĩru mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania no kũrathiĩ na mbere na gwĩbangwo. Gũtimenyekĩte kwa ihinda rĩrĩ no ũgagĩkorwo arĩ running mate wa President William Ruto gĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No ngĩthikĩrĩria nĩ ũrona o andũ nĩ marageria gwĩbanga ta gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Nĩ kũratuĩka Waigũrũ arecirĩrĩria nĩwe nĩ arebanga, mũmbunge wa kũrĩa Ndia wĩtagwo GK arecirĩria nĩwe nĩ arebanga, William Kavogo nĩ akoretwo agĩciria no akorwo nĩwe, Mwangi wa Kĩonjori nĩ akoretwo agĩciria nĩwe, o mũndũ nĩ akoretwo akĩgeria gwĩbanga. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrikĩru no mũno andũ marageria gwĩbanga nĩ tondũ nĩ mareciria mangĩcoka gũtuĩka nĩo atĩ nĩ magakorwo na mĩeke mĩegega na nĩ megũgĩkorwo mambatĩrĩte tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2032. Koguo andũ amwe matirarorwo haha, marenda kuoya kanya gaka nĩgetha mebanganie na maũndũ megiĩ 2032. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũmarikĩria. No itambĩte kũrikĩrĩria ndeto ĩyo wega, twambe tũkorwo tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mabirioni ma mbeca rĩu nĩ marĩkĩtie gũitĩrĩrwo thĩinĩ wa uniform njerũ ya borithi. No Akenya nĩ mareyaria makoiga matirĩ na bata na uniform njerũ. Akenya makoretwo makiuga thĩna wa borithi na nĩ makoretwo makiuga maũndũ ma ũnyamũ na ciĩko cikoretwo cikĩongerereka cia magigi marĩa maroneka magĩtabanio nĩ borithi. Akenya no makoretwo makiuga maũndũ megiĩ ungumania ũrathiĩ na mbere na kũingĩha thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Nĩ makoretwo makiuga maũndũ maya ma ungumania nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo na marũmbũiyo me ta bata mũhiũ. Na oho no gũkĩrĩ na mathĩna mangĩ marĩa onao borithi makoragwo makĩgerera ta maũndũ marĩa metagwo ma welfare kana mĩikarĩre na maũndũ megiĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. No handũ ha maũndũ maya mothe ma bata arĩmo gũkorwo nĩ mekwamba kũmũrĩkwo, mabilioni ma mbeca mararorio kũrĩ ũgũri wa uniform njerũ. Rĩu kũratuĩka uniform ĩno menayo ĩno ĩratuĩka nĩ ĩratuĩka nĩyo ĩracenjia ona ĩtaninĩte mĩaka 8. No kama kawaida, uniform njerũ no nginya ĩngĩhanyũkĩrwo tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa tenda ndungu wega, na tayari nĩ kwambĩrĩirie na kũgĩa na ciũria ciĩgiĩ kambuni ĩrĩa ĩraheo kandarathi ĩno yothe. Uniform ĩno njerũ ya borithi ĩrarugũrio mũthenya wa ũmũthĩ, kurutu wa borithi makĩria ma 6,000 makĩrĩkia mathomo. Kĩũndũ gĩgĩkorwo gĩgĩkĩka kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ. Nĩ kuga kũhumba abithaa aya 6,000 uniform ĩno njerũ, he mũndũ ũgũgĩkorwo agĩkĩra mondo ciringi itanyihĩire mirioni 330. Na ningĩ ũririkane to aya kurutu megũgĩkorwo makĩhumbwo uniform njerũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcoka gũtambũrũkio kũrĩ abithaa 56,000 othe no marĩcoka kũheo uniform njerũ. Na gaka gagakĩoneka nĩ gakandarathi kega, gakandarathi gathaka, gakandarathi gakahoreru ga ciringi 2.8 birioni. Akenya makoria karĩ kĩo hihi tũrahanyũkĩra gũcenjia uniform handũ ha kũhanyũka gũcenjia mĩtugo ĩrĩa mĩthũkanu ya borithi na gũcenjia maũndũ marĩa ma bata ma borithi, ta tũrahanyũka nĩ ũndũ wa maũndũ maya gũtuĩka atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa tenda ya mabilioni ma mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩũria Akenya maroria, na reke ngũhe ũhoro ũyũ wega ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mabilioni ma mbeca nĩ mekũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria uniform njerũ ya borithi mĩaka 8 ona ĩtathirĩte kuma borithi rĩrĩa maheirwo uniform ĩno makoretwo makĩhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkĩrĩ na ndereti hiũ na ciũria cikoretwo cikĩũria cikĩũrio cia nĩkĩ gĩa bata kwamba gũkorwo gĩkĩrũmbũiyo, tondũ rũhonge rwa borithi nĩ rũhonge rũkoretwo na mathĩna kĩondo rita. No ningĩ nĩ kũroneka haha ndeto ya gũcenjio kwa na ihenya kwa uniform ĩno nĩ ndeto ĩroneka no nginya ĩngĩrahanyũkĩirwo. Na tondũ warora mabeca marĩa maragwetithanio na wĩra ũyũ ti mabeca manini, tũragweta ũhoro wa mabeca me mabilioni. Tayari Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra akoiga atĩ abithaa arĩa othe metagwo a general duty officers kana borithi a kawaida atĩ othe nĩ megũgĩkorwo makĩhumbwo uniform ĩno njerũ. Aya nĩ borithi arĩa marutaga wĩra wa patrol, arĩa marutaga wĩra wa kawaida wa patrol, o ũndũ ũmwe na abithaa arĩa magĩkorwo makĩruta wĩra wa traffic, othe nĩ megũgĩkorwo makĩheo uniform njerũ. Na uniform njerũ ĩkoragwo ĩrĩ shati kana ĩgũgĩkorwo ĩrĩ shati ya blue ĩtarĩ njamu, na no megũgĩkorwo makĩheo mũbuto wa navy blue. Uniform ya rĩu ĩkoragwo ĩ ya kĩmburuu gĩcamu, na ĩno nĩyo yarehetwo mwaka wa 2018. No yarehwo andũ aingĩ nĩ marutire mawoni makĩmĩrega na makiuga ti thaka, ona hihi makiuga ĩrĩa yeheretio yarĩ thaka thaka. Na nĩ gũtuĩkaga atĩ ona abithaa a borithi nĩ makoretwo makiuga uniform ĩno makoretwo makĩhũthĩra ti thaka. Uniform ĩno njerũ ĩkũheo borithi akwambĩrĩria kana ĩkwambĩrĩria kũheanwo kiumia gĩũkĩte. Na kũratuĩka kĩrugũrio kĩayo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩkĩka kũrĩa Kĩganjo Nyĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kurutu 6,000 megũgĩkorwo makĩrĩkia mathomo mao ma kĩborithi. Uniform ng'ima. Kũratuĩka uniform ĩ yothe ĩraheo kambuni na kambuni ĩrĩa ĩraruta wĩra ũyũ, kũratuĩka uniform ng'ima ĩgũgĩkorwo ĩkĩendio kĩndũ ta ciringi 25,000. Abithaa ũmwe uniform yake yothe nĩ kĩndũ ciringi 25,000. Nguo cia magongona iria ciĩtagwo ceremonial, no abithaa ta hĩndĩ ĩrĩa marathoitha makoragwo matarĩ na uniform ya kawaida, koguo nguo cia ceremonial nacio nĩ kĩndũ ciringi 30,000 oro nguo. Ũguo kũhumba kurutu aya othe 6,000, ũyũ nĩ wĩra wa ciringi 150,000. Ĩyo nĩ uniform ĩyo ndagweta ya kawaida. Ongerera mbeca cia uniform ĩno ya magongona maya special, kana ĩno ĩtagwo ceremonial, ũcio naguo nĩ wĩra ũngĩ wa ciringi 180,000,000. Nĩ kuga wĩra tu ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa kũhumba kurutu aya 6,000 aya mekũrĩkia mathomo mao ma kĩborithi mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũhetwo kandarathi ũyũ nĩ mũndũ ũgũgĩkorwo agĩthũkũma ciringi 320, 330,000,000. Ũririkane ĩno nĩ uniform ĩtheri. Ongerera kabunja, na kabunja ona no tũkahe mbeca itarĩ nyingĩ mũno. Kabunja gakorwo gakinyĩtie nginya hakuhĩ ciringi 2,700, no tuge ona kabunja tũtigũkahe mbeca icio ciothe. Tuge kabunja nĩ gakĩgĩa raithi, tuge nĩ ga ciringi 2,000. No ũgũkĩona gaka nĩ gathabu gekindĩrĩte wega. Ha he mũndũ ũratheka arorete bengi, maũndũ make nĩ makĩagĩrĩire. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo, kana gaka nĩ kaũndũ karĩa tugaga ga kũrĩa na tũmĩtĩ ta China. He mũndũ ũrarĩa na tũmĩtĩ. Kambuni ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũyũ wothe nĩ kambuni ĩretwo Nalitex, na rekondi cia wandĩkithia wa biacara nĩ irathũrimwo nĩ ngathĩti ĩno. Na ici nĩ rekondi ironania atĩ ĩno nĩ kambuni yandĩkithirio mweri 3 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2024. Mwene kambuni ĩno arerwo nĩ ũmwe tu takara, aretwo Selfa Temoi, na gwacoka gũkoimbũka atĩ nĩ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Kapsokuoni. No tamba ũnyite haha wega, tondũ haha nĩho ũhoro ũrĩ. Mĩhang'o ya gũcenjia uniform ĩno ya borithi yambĩrĩirie na kĩrĩa gĩtagwo public na police participation, kuoya mawoni ma mũingĩ na kuoya mawoni ma borithi. Nĩ kuga atĩ kambuni ĩno, thutha wa public na police participation gwĩkwo, kambuni ĩno nĩrĩo yandĩkithirio. Koguo mawoni makĩoywo ma mũingĩ na mawoni makĩoywo ma borithi, gũtiarĩ kambuni ta ĩno. No mawoni marĩkia kuoywo na gũkĩrwo atĩ uniform nĩ ĩgũcenjio hinya ihenya, hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni yathire ĩgĩkĩandĩkithio. No rĩu kambuni ĩno yandĩkithirio thutha wa mawoni maya mothe mokĩte kuoywo ma borithi na ma mũingĩ, nĩyo ĩcokete ĩgatũtũrĩrwo wĩra ũyũ wa mabilioni ma mbeca. Borithi othe a mawĩra marĩa metagwo general nĩ borithi abithaa 56,000. Kũmahumba tũkĩhũthĩra thogora ũrĩa tũkũgwetete, aya nĩ andũ megũgĩkorwo makĩhumbwo na thogora wa ciringi 2.8 bilioni, na haha o rĩngĩ ndũtarĩte thogora wa kabunja. Tũngĩcoka o harĩa tuma na tuge kabunja tũkũgũra ka raithi biũ, tuge kabunja gekuma ciringi 2,000, ĩ tũgĩcinyihĩtie mũno. Haha nĩ ũkuona rĩu ningĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mbeca ingĩ makĩria ma ciringi 100,000,000. Uniform ya borithi ĩkoragwo arĩ mũbuto, shati, jacket, nĩ hakoragwo na T-shirt, nĩ maheagwo ngobia ĩrĩa ĩtagwo ya beret, makaheo burana, makaheo thogithi, makaheo mũcibi, na nĩ macokaga makongererwo kĩbuti kĩa mbura, gĩkĩ gĩa hĩndĩ ĩrĩa kũraura, na no makoragwo na njurio ya ibandĩ kana hihi harĩa magĩcuragia biringi. O mwaka abitha, ngathĩti ĩno raiga, aheagwo pair igĩrĩ cia uniform. Borithi othe kana abitha othe a borithi nĩ 110,000 gũkũ bũrũri-inĩ. No borithi a ikundi iria ciĩtagwo specialized, ta ikundi cia GSU na arĩa metagwo RDU, acio angĩ othe matiracenjerio uniform. Koguo arĩa maracenjerio uniform mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa megũgĩkorwo magĩcenjerio kiumia tũrorete nĩ abithaa aya a kawaida. No tanyita haha wega, ningĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na borithi ya Kenya kũhumbwo wega, ona borithi kũhumbwo wega. Gaka nĩ kaũndũ kangĩrwo nĩ kaũndũ kagĩrĩire. Akenya nĩ kũria maroria kĩũria kĩmwe, na gĩkĩ kĩũria maroria nĩ kĩa bata. Uniform nĩguo bata ũrĩa mũhiũ. Kwĩna mathĩna maingĩ, maũndũ maroneka mataikarĩte wega rũhonge-inĩ rwa borithi ya Kenya. Nĩ kũria maroria, twahanyũkĩra uniform arĩo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma gũtuĩke atĩ mathĩna marĩa mangĩ mothe matikwamba kũmũrĩkwo, twamba gũtengerera maũndũ-inĩ megiĩ uniform? Na Kenya maroria ũguo nĩkĩ? Tondũ rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi rwĩna mathĩna o toguo ndagweta, na thĩna kũratuĩka o no ũmwe mũnene nĩ atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩheo mbeca itekũigana kũruta wĩra. Andũ nĩ makoretwo makiuga rũhonge rũrũ rũtikoretwo rũkĩheo mbeca cia kũigana. Ona ataaramu nĩ makoretwo makiuga ũguo. Ti rĩmwe kana merĩ wanaigua atĩ borithi matineka ũndũ, tondũ ona ngari ciao itiuma na maguta. Oho abithaa mĩrutĩre yao ya wĩra ndĩikaire wega, ona mĩikarĩre yao ndĩikaire wega, maũndũ marĩa metagwo ma welfare. Mũndũ angĩciria hihi haha nĩho hangĩamba gũkorwo hakĩrũmbũiyo handũ ha kwamba gũteng'erera maũndũ maya ma uniform njerũ. Hihi tũkĩambe tũhe borithi mbeca njiganu nĩgetha mahote kũruta wĩra, nĩgetha mahote kũng'ethanĩra na ciĩko ikoretwo ikĩongerereka cia wĩkinaĩ na andũ gũtharĩkĩrwo nĩ macangiri. Andũ mangĩreciririe gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩrambire gũkĩrũmbũiyo, no aca. Ũyũ nĩ bũrũri wa Kenya. Mbeca cia wĩra no ciambe itiganwo nacio, twambe tũteng'erere haha uniform. Ona nĩ gũtuĩkaga Nĩ tondũ wa maũndũ maya ma welfare, maũndũ maya ma mĩikarĩre na mĩrutĩre mĩũru ya wĩra ya borithi. Ĩno welfare nĩ kaũndũ ga bata na kaũndũ karikĩru. Nĩ gũtuĩka atĩ nĩ thũkanu. Nĩ kwĩragwo atĩ maũndũ maya nĩmo matũmaga ngoro ya kĩwĩra ya abithaa a borithi ĩkorwo ĩrĩ thĩ, ĩrĩa ĩtagwo low morale. No rĩngĩ gũkoneka maũndũ macio ti ma bata. Tũramba kũhanyũka haha hegiĩ ũrehi wa uniform njerũ. Rũhonge rũrũ rwa borithi rwaheirwo ciringi birioni 147 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ. Mbeca icio ndagweta nĩ mbeca cia maũndũ megiĩ operations kana mĩhang'o yothe ya borithi, maũndũ mothe megiĩ security, na mbeca icio nocio administrative, nocio mbeca cia kĩwabici, nocio mbeca cia mĩcara, na nocio mbeca cia ũkombori wa macini cia kĩwĩra. Na haha tũraria o ũhoro wa maũndũ ma bata nginyagia ngari iria borithi makoragwo makĩhũthĩra, mbeca icio nocio. Nĩkĩo andũ aingĩ maroiga wĩra wa mbere ũngĩrarĩ kwamba kũrũmbũiya maũndũ marĩa me ma bata. No rĩu nĩ kũroneka atĩ mbeca ici tondũ ti njiganu, ningĩ nĩ twacioya twaciroria maũndũ-inĩ maroneka tarĩ maũndũ ma anasa kana maũndũ ma wĩitangi, maũndũ matarĩ ma bata mũhiũ, maũndũ maya ma uniform. Andũ aingĩ arĩa mena mawoni atĩ uniform no yeterere nĩ ona ataaramu nginya ataaramu nĩ makinyĩte handũ makoiga yes, uniform nĩ njega, no uniform no yambe yeterere. Ũririkane andũ arĩa marahũrwo nĩ goons matirahũrwo atĩ tondũ borithi maticenjeirio uniform, na Kenya nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri. Andũ nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ njangiri menya nginya me kanitha-inĩ, na matikoretwo magĩtharĩkĩrwo nginya me kanitha-inĩ atĩ tondũ borithi maticenjeirio uniform. Borithi ũririkane, ningĩ aya nĩ andũ magĩkoretwo mena mĩtugo ĩtagĩrĩire, na matikoretwo magĩka mĩtugo ĩtagĩrĩire atĩ tondũ maticenjeirio uniform. Ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ ma bata ũngĩ mũhiũ gũkĩra maũndũ ma uniform, na gũkũ nĩkuo kũrabatiĩ kwamba kũrũmbũiyo, na gaka nĩko kaũndũ karĩa Akenya maroiga uniform njerũ nĩ ĩgũtũma Akenya hihi magĩtige gũtharĩkĩrwo na njangiri iria imagagĩtie. Aca. No he ũndũ ũngĩ wa bata. Ona tũkĩrehaga uniform ĩno njerũ, nĩ kwarĩ na kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ President William Ruto na yatongoretio nĩ Chief Justice wa tene wĩtagwo David Maraga. Kamĩtĩ ĩno nĩ yanengeranĩte mawoni mayo kũrĩ President Ruto kũrĩ Novemba 16 mwaka wa 2023, na riboti ĩno nĩ yoigĩte uniform ona ĩcokio ĩrĩa ya tene. No President ũrĩa wamũrĩte kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ kũroneka owe ningĩ nĩ ũteanĩirie mendekithia ma kamĩtĩ oro ĩno amũrĩte. Na ũririkane kamĩtĩ ĩno ĩigĩte ũhoro wa uniform ya tene gũcokio, President akamũkĩra riboti agacoka agateanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa amũrĩte. No ningĩ kamĩtĩ ya Maraga he mathĩna mangĩ yoigĩte atĩ nĩmo magũmĩire rũhonge rũrũ rwa borithi. Maya mathĩna marĩa merĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya Maraga nĩ meragwo ũhoro wa ungumania mwĩhu, nĩ kweragwo rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo na ũtingĩaru wa maũndũ megiĩ ũtongoria, nĩ kweretwo ũhoro wa borithi ũrĩa makoretwo makĩgĩa na ciĩko cia ũnyamũ, ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ ma kũhehenja Kenya, na rũhonge rwa borithi no rwĩrĩtwo ũrĩa rũkoretwo rwĩna mathĩna nĩ kũheo mbeca itarĩ njiganu cia kĩwĩra, na mathĩna mangĩ macokete gũtarĩrio thĩinĩ wa riboti ĩyo. No ona riboti ĩyo yugĩte maũndũ macio mothe, o rĩngĩ gũkoneka kĩrĩa kĩhanyũkĩirwo nĩ uniform njerũ ya borithi tarĩ guo bata ũrĩa mũhiũ mũno. Kamau Ngugi nĩ executive director wa Defenders Coalition. He ũndũ aroiga na nĩ ũndũ wa bata. Aroiga atĩ uniform tiguo thĩna witũ mũnene ta Kenya hĩndĩ ĩrĩa Kenya maranyamario nĩ mĩitũ. Uniform tiguo thĩna witũ mũnene wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa Kenya makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na makagwo biũ, na gũgacoka gũkamenyeka aruti a wĩra a borithi nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũcio mũthũkanu. Aroiga kĩthĩna kĩrĩa kĩna Kenya ti ũhoro ũcio wothe wa uniform. Nĩ njega no tiguo bata ũrĩa ũngĩtwo mũhiũ. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, na no ndenda gũkũririkania ũingĩre thoko-inĩ itũ. Ĩno nĩ thoko njega, thoko ya magegania ĩno. Thirĩ wa bũrũri nĩ ũkinyĩte ikĩro cia kũmakania mũno, tondũ tayarĩ thirĩ ũyũ wa bũrũri nĩ ũrũgĩte ciringi tiririoni 13. Tayarĩ kwĩna wasiwasi na kwĩna ciũria nyingĩ cia ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomba mbeca, na kĩũria ona kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ mbeca nĩ ikombetwo, no mbeca ikoretwo ikĩrorio kũ? Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga mbeca warora mũkombere na warora ningĩ kũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrorio, maũndũ maya matiraringana. Kenya matikoretwo makĩona wega ici nĩ mbeca cia ngombo, tondũ na hatirĩ project nyingĩ cingĩkorwo ikĩorotwo cikĩrwo atĩ ithondeketwo na mbeca cia ngombo. Dr. Samuel Kinyanjui nĩ director wa AIDS Health Care Foundation, nĩ ũmwe wa arĩa maroiga kwĩna wasiwasi mũno tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrate mbeca nyingĩ oro mũthenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ mathirĩ. Thaa ici ũguo harĩ ciringi 100 tũrarogota, kũratuĩka nginyagia ciringi 71 ikoretwo ikĩrorio maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Nĩ kuga atĩ Maũndũ maya mangĩ mothe ma gũtwarithia bũrũri na mbere, maũndũ megiĩ mĩcara, maũndũ ma maendeleo, mbeca cia devolution, maũndũ macio mangĩ mothe matigĩirwo ciringi itakinyĩte 30, tondũ mbeca nyingĩ irathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ. No nake mũtongoria wa kĩama gĩa Safina etagwo Jimmy Wanjigi nĩ aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa mathirĩ aragĩta kĩheni kĩnene kĩrĩa kĩrugũrĩtio, na gĩkĩ aroiga nĩkĩo kĩmĩri kĩa mbeca cia mũingĩ. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthondeketwo nĩgetha mbeca cia mũingĩ cirorio kana cionererio ihoro rĩa kũhororerwo. Wanjigi nĩ ekĩte ũthuthuria mũrikĩru ũrĩa wĩtagwo wa forensic wĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri, na Wanjigi he ũndũ aroiga, na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo wĩ wa kũmakania. Aroiga atĩ mabirioni magana ma mbeca nĩ ikombetwo kahinda-inĩ ka mĩaka 4 ĩthirĩte, na ona mbeca ici ikombetwo, agacoka agatarĩria akoiga mbeca itiũĩkaine kũrĩa irĩ, mbeca igakombwo na itiramenyeka wega kũrĩa irĩ. Ũguo kũratuĩka no gwĩkorwo kwĩ mbeca ikombetwo igacoka ikarorio kũndũ kũngĩ, he mbeca ikoretwo ikombetwo na wacietha itironeka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũtua mũkenya nda atĩ kwĩ mbeca ikombetwo nyingĩ oma oma, na mbeca icio nĩ ithuĩ tũrarĩha tũrĩ ithuothe, no wacũthĩrĩria mbeca ici itironeka, ona ciethwo itiramenyeka kũrĩa ciaroririo. Wanjigi ona nĩ aroiga ũrĩa mbeca imwe kũratuĩka irĩ ciakombirwo, na ciakombirwo gũtarĩ na rũtha rwa mbunge, na Wanjigi ũkoneka ndararia matũhũhũ. Auditor General wĩtagwo Nancy Gathũngũ nĩ ararutĩte mũkana akahua biringi, onake akoiga atĩ a Kenya kana Kenya gũtirĩ ndũmĩrĩri oro na ĩmwe ũguo ĩkoragwo ĩkĩrutwo ya kuonania thirĩ witũ nĩ wa mbeca cigana. Ũcio nĩ Auditor General aroiga gũtirĩ ndũmĩrĩri yarutwo yanarutwo ĩrĩ njithĩranu ya kuonania thirĩ witũ wa kĩbũrũri nĩ mbeca cigana. Gathũngũ nĩ aroigĩte atĩ riboti ĩrĩa ĩrutagwo nĩ Treasury, atĩ riboti ici itirĩ ciakorwo na ndũmĩrĩri yothe ya thirĩ, na tũrutagĩrwo ndũmĩrĩri ta irĩ ta njahĩrĩra cia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtagwo ya expenditure. Koguo ndũmĩrĩri ĩrutagwo ihana tarĩ njahĩrĩra ya maũndũ maya metagwo mahũthĩro. Hena kĩmako kĩnene haha, no gwĩkorwo akenya marĩhaga mathirĩ macokire gwĩkĩrwo mondo nĩ mũndũ kĩũmbe. Wanjigi eka ũthuthuria wega nĩ acokire kuona na agĩkũrana atĩ he mabeca maingĩ mũno makombirwo mũgarũ na ũrĩa watho ũrĩa wĩtagwo wa public finance ugĩte. Watho ũcio ugĩte atĩ Treasury nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo arĩ mũramati wa na mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩothe gĩa bũrũri, na nginya mbeca cia ngombo ibatiĩ gũkorwo igĩitĩrĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa consolidated. No Wanjigi aroiga haha tiho hakoretwo hagĩthiĩ na mbere, kana maũndũ nĩ gũcenjio macenjirio, maũndũ makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na ũguo. Wanjigi aroiga atĩ watho nĩgetha ũrĩa wĩna mendekithia maya nĩ gũcengwo wacengirwo, na watho nĩ wacenjirio na njĩra ya kũgarũra gatiba article 261 nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ ũrĩa maratarĩrio marathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩcibaũ gĩkĩ kĩa watho kĩoigĩte atĩ kĩgĩna gĩothe kĩa mũingĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa consolidated fund, na mbeca ona cia ngombo ririkane nĩ mbeca cia mũingĩ, koguo ici nĩ mbeca cibatiĩ gũkorwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa consolidated fund. No watho nĩ wacenjirio. Watho ũcio nĩguo wacenjirio nĩgetha mbeca cia ngombo ituĩke nĩ ikũhũndũrwo ikarorio kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtaramenyekana wega. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa kĩagĩire ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngombo ya mbere ya Eurobond, ĩrĩa Auditor General oigire atĩ ciringi birioni 357 atĩ ona itekĩrirwo thĩinĩ wa consolidated fund. Wanjigi aroiga kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe atĩ nĩ gwacokire kũhingũrwo akaunti ya mwanya, akaunti ĩtagwo sovereign board, na atĩ mbeca ciothe cia ngombo ikoretwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa akaunti ĩno, na nĩkĩo itakinyaga thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩ ndagweta gĩtagwo consolidated fund. Nokĩo Auditor General oigĩte onake akinyĩte handũ ataramenya bũrũri wa Kenya twĩna thirĩ wa mũigana ũhana atĩa, tondũ onake mbeca ndaragĩciona. No aigua mbeca itirarehwo kĩgĩna-inĩ kĩa hamwe kĩa mũingĩ, mbeca irarorio thĩinĩ wa akaunti ĩngĩ hihi ona Auditor General atahota gũcũthia. Wanjigi aroiga atĩ mũtugo ũyũ ona thaa ici ũguo nĩ ũrathiĩ na mbere, na mbeca irakombwo mbunge ĩtahĩtũkĩtio, ĩtahĩtũkĩtie, na mbeca ici igacoka igekĩrwo akaunti irĩ na kũu ũguo atĩ ona ũthũrimi ndũrahotekeka, tondũ Auditor General ndarahota gũgĩcithũrima. Ona Wanjigi aroiga atĩ nĩkĩo gũtarĩ project ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩonanio thutha wa gũkomba mathirĩ ma ciringi tririoni 13. Na nĩma korwo ciringi tririoni 13 cikĩtio thĩinĩ wa project, ũyũ nĩ bũrũri ũngĩhana matu-inĩ. No Wanjigi nĩ arakinya handũ akoiga ona kĩũndũ gĩa kũmakania makĩria, aroiga ũhoro-inĩ ũyũ wa mathirĩ ciringi tririoni 6 ndũngiuga ciĩkũ. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, nĩ ndacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩ na ndagĩka 5 cia kũrĩkia ngathĩti ĩno na njokerere ngathĩti ya Daily Nation gĩcoka na ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna marakara na mathũgũta manene mũno kũrĩa Mukuru Slums thutha wa aikari a gĩcigo gĩkĩ kwĩrwo atĩ nyũmba cia thirikari iria makoretwo makĩrĩhĩra marerirwo nyũmba icio gũtirĩ, atĩ nyũmba icio nĩ irĩkĩtie kũgũrwo nĩ andũ angĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũmarakarĩtie. Ũririkane aya nĩ andũ makoretwo makĩrĩhĩra nyũmba ici, no nĩ kuoneka rĩu kũroneka makoretwo makĩrĩhĩra rĩera, makoretwo makĩrĩhĩra nyũmba hatarĩ. Aya nĩ andũ arĩa mamomoreirwo manyũmba na mamomoragĩrwo manyũmba makĩragwo atĩ maramomorerwo nĩgetha hakwo affordable houses, na hĩndĩ ya ũmomori nĩ merĩtwo atĩ nyũmba ici ciakwo nĩo magagĩkorwo makĩgunĩka marĩ a mbere na mũbango ũyũ. Andũ aya nĩ marathiĩte nginya kwa Deputy County Commissioner kũrĩa maroragia ciũria, makoiga ũrĩa merĩtwo atĩ nyũmba ciakwo nĩo magagĩkorwo makĩgunĩka marĩ a mbere, no rĩu ningĩ makoneka menja andũ amwe kũratuĩka ona nĩ marĩhĩte deposit ya nginyagia gĩkĩro gĩa 5% ya thogora wa nyũmba. No mathiĩ kũria ciũria marerirwo nyũmba gũtirĩ. Ona andũ aya maroiga mena marakara nĩ tondũ nĩ mokire makĩmomorerwo makĩrwo nĩo mekwamba kũrũmbũiyo. Maũndũ maya mothe marĩka rĩu matirĩ na harĩa maikaraga tondũ haha nĩ maingatithirio na nĩ mamomoreirwo nyũmba, no nyũmba ona iria merĩirwo atĩ anga nĩ magakorwo makĩneo nyũmba icio marerwo gũtirĩ. Amwe ona nĩ message maratũmagĩrwo makerwo nyũmba ĩrĩa ũrenda kũgũra tigana ũhoro ũcio wothe, nyũmba nĩ thiru. Makoria nũ ũyũ wagũrire nyũmba ici. Andũ amwe nĩ gũkomba makombete mbeca na makombete mbeca nĩgetha makorwo makĩigithia maũndũ-inĩ maya megiĩ nyũmba, no rĩu ona nĩ kũria maroria megwĩka atĩa. Amwe nĩ maroiga nyũmba igũrĩtwo nĩ andũ matarĩ a gĩcigo gĩkĩ, atĩ nĩ andũ angĩ mokĩte makoya kanya gaka makagũra nyũmba, nĩkĩo andũ arĩa mamomoreirwo nyũmba marerwo gũtirĩ nyũmba mangĩona. He pastor etwo Pastor Margaret nĩ aratarĩria ũrĩa arĩhĩte nyũmba yake na matĩna matatũ. Rĩa mbere akĩneana ciringi 80,000, rĩa kerĩ 32,000, rĩa gatatũ aneanire ciringi 36,000. Arathire onake arerwo nyũmba hakuna. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno na tũrĩ o hau, ũririkane ũtungata wa Airtel Money nĩ ũrakũhũthĩria maũndũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa we watũma mbeca kana hĩndĩ ĩrĩa warĩha handũ hena paybill nĩ ũrengagwo mbeca iria ciĩtagwo cia transaction. No maũndũ magagĩkorwo nĩ mahũthĩte hĩndĩ ũrahũthĩra ũtungata wa Airtel Money tondũ mena mũtaratara ũretwo wa 50% cashback. Nĩ ũracokerio nuthu ya mbeca iria ciothe ũkũrengetwo ũkerwo nĩ mbeca cia transaction. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wa bata, mũrĩmi, ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku na ũrĩa ũrĩmi waku ũngĩgĩkorwo ũgĩkũne baida makĩria nĩgetha mahiũ maku thengia wa gũkũnengereria baida makorwo mena afya ĩrĩa yagĩrĩire. Na thiriti ĩngĩ nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ng'ombe, cia ngũkũ na cia ngũrwe. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, ndũkerwo irio no irio, we uge ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds tondũ gũtirĩ thiri ĩngĩ ya gũthondeka baida o tiga ĩno. Irio nĩ Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane ya no mena mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngano na wa ngima, mũtu wa Nice Extra Premium. We wendete kũrĩa mũcere wa bicũri ĩrĩa original, mũcere wao wĩtagwo wa Nice Pure Premium. Na angĩkorwo nĩ ũretha handũ mũngĩthiĩ mwĩke kĩkundi kĩanyu, no ũkorwo wĩ thabarĩ-inĩ, handũ ũngĩrarĩrĩra, handũ ũngĩingĩra mĩkawa-inĩ ũrĩa irio ciarugĩtwo nĩ ataaramu, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City. Na Nice Digital City nĩ harĩa mwena wa Mwea, ũnyitĩte bara ĩrĩa ĩthiaga nginya kũrĩa mwena wa Embu na Meru. Wakinya Mwea hau nĩho kũingĩra. Ngĩũka gũthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, kwĩna mũgomo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũgomo wa ahũri a biacara nyinyi gũkũ Nyairobi arĩa metagwo importers, magĩũkĩrĩra magoti merũ marĩa marĩkĩtie kũgathĩkĩrwo nĩ rũhonge rwa KRA. Maraiga atĩ magoti maya marehirwo o rĩmwe, atĩ ona gũtiarĩ notithi, gũtirĩ maũndũ merirwo, no gũkĩra marokorire marokĩrire mũthenya ũmwe marakora magoti nĩ mongererwo. Ahũri aya a biacara nĩ makoretwo magĩthaitha rũhonge rwa KRA mũno, makera KRA ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra tũikare thĩ, no KRA ndĩrenda kũmaigua na ndĩrenda kũmenya. Ona nĩ kũratuĩka atĩ kũmwe magoti magũthĩtwo nginya maita matatũ, na nĩkĩo aya maroiga nĩ megũgĩkorwo makĩhinga nduka ciao ũmũthĩ moimĩre mũgomo-inĩ mone kana hihi nĩ megũgĩkorwo magĩthikĩrĩrio. Ahũri a biacara arĩa marutagĩra wĩra kũrĩa Isiri, Gĩkomba, Du Bois Road na Kamũkũnji othe nĩ maroiga ũrĩa mongererwo igoti rĩa mũrigo ũrĩa wĩtagwo consolidated, mũrigo wĩ container ũrĩa ũkaga ũtukanĩtio. Maroiga igoti rĩrĩ nĩ rĩongereirwo mũno. Stephen Mwangi nĩwe chairman wa Du Bois Business Community, aroiga igoti rĩrĩ mbere mararĩhaga ciringi 2.5 millioni o container, rĩu maragũthwo ciringi 3.2 mirioni. Ahũri a biacara a Gĩkomba nao maroiga igoti rĩrĩa mararĩhaga ciringi 2.9 mirioni rĩu mararĩhio 6 million, kuma 2.9 nginyagia 6 million. Na ingĩ magacoka magatarĩria matierĩtwo, mokĩrire rũcinĩ rũmwe magĩkora magoti mahũrĩtwo kũmwe maita matatũ. Ona nĩ maroiga atĩ mũrigo wao kana mĩrigo yao yatĩte kũrĩa poti-inĩ tondũ ũrathiĩ ũkagũthwo nĩ mbutwa. Ya kwĩrwo ũrĩhe igoti ona ũtabangĩire ihinda-inĩ oro rĩu. Rũhonge rwa KEBS naruo nĩ rũmũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa wongerereku wa njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩire ikĩro, kana tuge njohi fake. Rĩu kĩũndũ gĩa kũmakania nĩ atĩ 60% ya njohi ĩrĩa ĩranyuo na njohi ĩrĩa ĩrendio nĩ njohi fake. Gĩkĩ rĩu nĩ gĩtigĩte gũtuĩka o kĩũndũ kĩa magoti. Nĩ ma thirikari nĩ ĩrate mbeca nyingĩ mũno cia magoti nĩ ũndũ wa njohi fake, no gĩkĩ rĩu to kĩũndũ kĩa magoti, nginyagia nĩ kĩũndũ kĩa ũgwati maũndũ-inĩ megiĩ ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ. Rũhonge rwĩtagwo rwa Alcoholic Beverages Association, aya nĩ arĩa mathondekaga njohi, association ya athondeki a njohi, nĩo mahuhĩte biringi makoiga thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya ikinya rĩa kũgitĩra andũ mũno tondũ andũ nĩ mendeirio thumu. Aya nĩ andũ ona makiugaga ũhoro wa baida, rĩu maroiga aca, ona ti ũhoro wa baida, Akenya nĩ megũkua na nĩ mekũgĩa mathĩna nĩ ũndũ wa gũkorwo maranyua thumu. Rũhonge rũrũ nĩ rwĩtagwo ABAC, na nĩo maroiga 60% ya njohi ĩrĩa yothe ĩrendio nĩ njohi fake. Tukiuma ũhoro wa njohi fake, tũthiĩ mũhunjia fake wa kanitha wa Catholic, no nĩ arĩkĩtie kũnyitwo. Ũyũ nĩ mũndũ aretuaga batha na aretagwo kana etagwo Jones Bogonko, na agetua batha, arathiaga na gĩthii gĩa batha, agekĩra kara, agaria ta batha, ageka maũndũ mothe ta batha, arathiaga agekithia mitha, akaheana umbũri, na ningĩ agacoka akamũkĩrithia andũ nĩ kũrĩa mwena wa Lodwar. Ona kũratuĩka araikaraga kũrĩa mabatha maikaraga, tondũ mabatha marakinyĩte handũ mageciria nĩ ũmwe wao, nginya akaheo nyũmba o kũrĩa mabatha maikaraga. Kumbe ona nĩ mũndũ wa ngoro arĩ na family. No nĩ kũratuĩka kwĩ mahoya mamwe marikĩru ma kanitha wa Catholic. Ahunjia arĩa angĩ nĩ marambirie kũgĩa na nganja tondũ ũyũ batha ũrĩa ũrakiugaga nĩ batha, mahoya maya ndaramamenyaga, arariagia matũhũhũ. No nake hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ aracũthio, agĩcoka ningĩ gwĩka mahĩtia marĩa macokire kũmumbũrania, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoithire mahoya na akĩhoithia mahoya matagĩrĩire, oimire mathabahu-inĩ ihenya ihenya, agĩcira nĩ ekũmenywo. Kĩmũndũ gĩkĩ gĩkiuma gĩokire kiugĩte, "Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na inyuĩ, aroikara na inyuĩ." Gĩgĩthi kĩũrĩte hau nĩ gĩkĩnyitĩtwo. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ciama cia mũng'ethanĩro rĩu nĩ kũroneka nĩ ciama iraria nacio cienyewe, tondũ kũratuĩka kwĩna mũtindo wa ciama imwe gũthamwo na andũ magagĩthiĩ o ciama ingĩ, no ciothe ũririkane nĩ ciama ciothe ci thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Maũndũ maya nĩ maũndũ marehete mateta maingĩ mũno. Ciama iria nyinyi nĩcio na ci thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩcio irathamwo, andũ magĩthiĩ ciama iria ironeka irĩ na mĩeke mĩgacĩru. Ateti marathamĩra ciama iria marona ciĩna mĩeke mĩega, nĩgetha magakĩhota gũgĩkorwo mena mĩeke mĩega gĩthurano-inĩ tũrathiĩ. Na nĩ kũratuĩka atĩ gaka nĩko kaũndũ karĩa karatũma kũgĩe na thigithigi thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, tondũ gwĩ ciama kũratuĩka ona itirĩ iramũkĩra mũndũ, cio no gũthamwo hĩndĩ ciothe, no gũthamwo, gũtirĩ mũndũ ũroneka agĩthiĩ kĩama gĩkĩ. Atongoria ciama ici irathamwo nĩ maroigaga, "Ĩhĩ, nĩ tũrahinyĩrĩrio, nĩ tũragĩrwo gĩtĩo." Makorio nĩ ciama ici nene, "Mũrenda andũ moka gwitũ tũmaingate?" Nĩguo kũrĩ. Ũkinya hau, macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane, mũrĩmi, wathiĩ kũgũra irio cia mahiũ maku ma ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe, ndũgetĩkĩre kwenderio irio Mũthĩ gũkoragwo arĩ mũthenya wa Friday, gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ ũtũcagũrĩte na ũgatũtambũra tũkorwo tũkĩmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria mũno kwĩrorera video ĩno nginya ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo. We ũtarĩ ũra subscribe, nĩ ihinda rĩngĩ ngoya mweke ũyũ gũkũria ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Macio nĩmo mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũgũthomagĩrwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua Mena arĩ kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Na marĩa makorwo makĩandĩkwo na ndemwa nene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ macio megiĩ uniform njerũ ĩyo ya thigari, ũrĩa megũkorwo makĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Nĩngwendaga tũrũge kũrĩa iharo-inĩ nĩgetha tũrore mĩbira ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, koguo nĩguo mũthenya wa mũthia wa kiumia, na tũkũrehagĩra tabarĩra ĩno kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. We ũrĩkĩtie gũ subscribe, ĩrĩa yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngwendaga tũrũge kũrĩa iharo-inĩ tũrore nĩ mĩbira ĩrĩkũ ĩgũkorwo ĩgĩthakwo weekend ĩno ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩthiĩ ũguo nginya mũthenya wa Monday. Na mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 4 nĩguo Crystal Palace megũkorwo magĩthaka na Manchester City. Koguo ũcio nĩ mũbira ũgũkorwo wetereirwo na njĩra nene mũno. Na guo mũthenya wa rũciũ, mĩbira ya rũciũ ĩkambĩrĩria mathaa ma thaa kĩndũ mathaa ma thaa 8 gũthiĩ ũguo nginya mathaa ma thinacara. Ririkana timu nĩ irathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩgetha cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa EPL, na kwĩna timu ta 9 ũguo cigũkorwo na makocha merũ. Nĩ mathiĩte na mbere. Gũkorwo mandĩkithĩtie makocha mangĩ merũ, na kocha ũrĩa tu ũtigarĩte wĩna experience thĩinĩ wa EPL no Mikel Arteta, gũgagĩtuĩka we agĩkorwo ahota gũkorwo ena experience ya mĩaka mĩingĩ, tondũ makocha maya mangĩ mothe nĩ makocha merũ. Mũthenya wa rũciũ mathaa ma 8:30, Liverpool ĩkorwo ĩgĩthaka na Nottingham Forest, Coventry ĩkorwo ĩgĩthaka na Hull City, namo mathaa ma 11:00 Bournemouth ĩkorwo ĩgĩthaka na Everton. Tottenham Hotspurs makorwo magĩthaka na Newcastle mathaa ma rũciũ 1:30. Mũthenya wa Sunday, Chelsea makorwo magĩthaka na Brighton mathaa ma 10:00. Ndirikana Chelsea last season ndĩrarĩ na experienced players, no nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrehe a Jordan Henderson na player ũngĩ ũmwe mena experience kana mena mĩaka mĩkũrakũrũ, nĩgetha makorwo makĩhoreria kasi ya vijana walio katika timu hiyo ya Chelsea. Mũthenya o ũcio wa Sunday mathaa ma 10:00, Leeds makorwo magĩthaka na Brentford, nayo Sunderland ĩgakorwo ĩkĩnyita ũgeni Fulham mũthenya ũcio wa Sunday mathaa ma 10:00. Manchester United ĩgathaka mathaa ma 10:00 na ĩgakorwo ĩgĩthaka na Ipswich Town, na bado Ipswich Town ti timu hũthũ kũrĩ Manchester United, kuona atĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire nĩ yakorirwo ĩkĩgũthwo bao ta 2 ũguo nĩ timu ya Hull City. Naguo mũthenya wa mũbira wa mũthia ũgathakwo Monday mathaa ma 4:00 cia ũtukũ, kũrĩa Aston Villa ĩgakorwo ĩkĩnyita ũgeni Arsenal. Maya nĩ makocha merĩ magakorwo magĩthimana hinya kuona nũ wĩharĩirie wega kũingĩra thĩinĩ wa season ĩno. Ririkana timu ici cierĩ, timu ya Aston Villa na timu ya Arsenal, nĩ cigũkorwo cigĩthaka thĩinĩ wa UEFA Champions League. Aston Villa ĩgakochwo nĩ coach wĩtagwo Unai Emery, nayo Arsenal ĩgakochwo nĩ Mikel Arteta. Makocha maya merĩ, mũbira ũyũ nĩ ũgakorwo ũgĩtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ meharĩrĩria mao guoka nĩ gũthaka EPL o hamwe na UEFA Champions League. Macio nĩmo mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũria mũno na gĩtĩo kũu kũndũ ũra subscribe, oya ikinya rĩu rĩa gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbugua Mena, na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe akorwo agĩtũmenyithia mohoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ karĩko rĩu, tũgagĩcemania mũthenya wa Monday mathaa o ta maya, o gũkũ gũkũ gwa Kũrana. Kwa heri kwa sasa na asante sana.